Na mbere mwena ũcio, ũndũ ũrĩa maugĩte ũcũngĩrĩirio nĩ gũtiganĩrio nĩ atongoria arĩa mathurire, rĩu makĩmoria metĩkĩre kũhũndũka na mwena ũcio. Gũkũ nĩ itũũra-inĩ rĩa Kamba gĩcigo-inĩ kĩa Oronjororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua, na kũrĩa ũrĩmi wa mĩmera ĩtiganĩte ũkoragwo ũhĩmbĩirio na njĩra nene nĩ ũndũ wa ũnoru wa mĩgũnda gũkũ. No ĩndĩ ona kũrĩ o ũguo, mũingĩ gũkũ no gũkaya ũrakaya kumana na kũhatĩrĩrio nĩ mathĩna matiganĩte. Nĩ kumana na ndeto ĩno, mũingĩ ũyũ ũrũrũnganĩre barabara-inĩ ĩno ĩrĩa nĩ ya kuma taũni ya Boimani gũthiĩ mwena wa Huho-inĩ. Mũingĩ ũyũ ũkiuga ĩkoretwo na marima maingĩ ona makĩria, na hĩndĩ ĩrĩa kwaura maũndũ makehĩrĩrio na makĩria kuona ndĩgerekaga, namo magetha mao makombo kuorera makũmbĩ-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga agũri. Na andũ aya a bikibiki magĩtũteithagia gũgĩtũgĩra kana gũtũcokia nĩ maremagwo kana makarega nĩ tondũ wa ndaraca ĩno, tondũ nĩ megũka rĩrĩa kurĩte na no ndagĩka o yothe no ĩgwe rũĩ. Gĩtani hakwa niĩ ndĩna ciana cina wheelchair, ngoragwo na ciana 3 cina wheelchair, na rĩu reke tuge nĩgetha rĩu makinye gũthiĩ thibitarĩ rĩngĩ nĩ marwaraga. Marwara rĩ, niĩ ndikoragwo rĩngĩ na ũhoti wa gũkorwo na ũndũ ũngĩhota kũmakinyia thibitarĩ, no ndĩmatindĩkire na wheelchair icio. Rĩu wheelchair icio rĩ, ngĩmatindĩka nacio rĩ, ndakinya rĩu hau ndaraca-inĩ rĩ, ciana icio no ũkuire na mũgongo. Aikari aya marauga mĩtũrĩre yao ĩkoretwo hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wa kwaga ndaraca ya kũringa rũĩ rwa Ngarinarũ, makiuga ona kiumia kĩmwe gĩtithirĩte kuma hagĩa mũtino. Ona ningĩ makĩongerera na kuga nĩ mahinyĩrĩrĩkaga na njĩra nene kũringia ciana ciao igĩthiĩ mathukuru-inĩ, ndeto ĩrĩa maugĩte nĩ ya kĩeha ona makĩria. Aingĩ haha rĩ mekĩrĩte ngambuti ĩno, barabara wetũrĩte ũguo, ndaraca ĩno ngari nĩ ĩragwĩte haha, tũroka kũruta mũndũ ũcio ũragwĩte haha na ngari, mĩtĩ nĩ ũrona ĩmomokete haha, noguo nĩguo kũhana. Harĩa tuonagĩra ciringi, tuonagĩra ciringi ũrĩmi-inĩ, na ũrĩmi witũ nĩguo gĩthire thĩ, tondũ ona waru ikĩrĩ o makũmbĩ, mboga irĩ mũgũnda ikĩbutha, itingĩona gwa gũkĩgerera. Ihinda-inĩ o rĩu, aikari aya marauga matũire monaga na ũtheri wa tũtawa twa tũgwatĩra, kuona matũire meragwo nĩ magakinyĩrio hinya wa thitima, ĩndĩ ũndũ ũyũ ndũrĩ wakinyanĩra, nayo transformer ĩrĩa ĩmakuhĩrĩirie ndĩkoragwo na hinya mũingĩ, ũndũ ũrĩa kũringana na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Michael Mũcira augĩte ndeto ĩno nĩ arĩkĩtie kũmĩkinyia kũrĩ rũhonge rwa Kenya Power. Kwa ihinda inini tũracokire gũkorerera atĩ nĩ ciabokerwo ngari na iratuĩka ti njega ningĩ, rĩu atĩ ciathiĩ nĩgetha tũreherwo ingĩ. Twacirũmĩrĩra mũno, ta niĩ nĩ ndĩcirũmĩrĩire, na cirakia ũmũthĩ ũyũ irakia itũra rĩtagwo Ndaragwa. Thutha wa kuona magĩtangĩka na njĩra nene, mũingĩ ũyũ no ũratacũkia makinya ma gwĩteithia ta gũthondeka ndaraca ĩno ya mĩtĩ, ĩndĩ makĩenda atongoria a mwena ũyũ makorwo makĩhũndũka mwena ũyũ nĩguo kũmateithĩrĩria kũmaninĩra mĩtangĩko ĩno. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma itũũra-inĩ rĩa Kamba mwena wa Boimani gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Njororoko kaunti-inĩ ya Nyandarua, niĩ na niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawira. Tũgĩtigana na icio kuma Nyandarua, tũthiĩ Nyĩrĩ. Na kwa ihinda rĩa ciumia 2 aikari a Kĩng'ong'o ya Kĩanda makoretwo makĩgirĩka nĩ maĩ ma gĩko marĩa marauma kambuni-inĩ ĩmwe, na marĩa marauga atĩ nĩ ũgwati mũnene kũrĩ ũgima wao wa mwĩrĩ ona wa ciana ciao, makĩria rĩrĩ mũrimũ wa COVID-19 ũthiĩte na mbere wĩhĩrĩire gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ maĩ maya magithĩtie aikari a itũũra rĩa Kĩng'ong'o laini ya chini thayũ. Kũringana na aikari aya, irima rĩrĩ rĩa gũte maĩ ma gĩko marĩa maumaga kambuni-inĩ ya Almasi Bottlers rĩatũrĩkire ciumia 2 hĩtũku, na ona metio ũteithio nduonekaga. Pascal, tũngĩmahoya matũthondekere itũra rĩrĩ ritũ, tũgũgĩkinya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ, maĩ maya ndũngĩhota nginya kuma nyũmba, ndũngĩhota nginya kũhingũra ndirica yaku ya nyũmba, tondũ maĩ maya marakorwo makĩnunga mũrukĩ ũngĩ mũritũ mũno, na maingĩra nyũmba na mũtingĩhota gũikara kũu mũno, tondũ marakorwo ũkĩ-inhale mũrukĩ ũcio na ũgatuĩka wa gũgũthũkĩra mũno. Mathiĩte na mbere na kuga atĩ nginyagia ciana ciao rĩu citionaga gwa gũthakĩra, kuona maĩ maya nĩ ũgwati mũnene. Ithuĩ enyewe nĩho tũhĩtũkagĩra, so maĩ maya nĩ health hazard harĩ itũra rĩrĩ. Nĩ tũngĩhoya ũteithio, tondũ nĩ tũgeretie njĩra ciothe. Nĩ tũngĩũria andũ arĩa makonainie na ũhoro ũyũ wa gĩko gĩkĩ ũguo, kanjũ itũ kana NEMA ĩmenye ũrĩa ĩngĩtũteithia. Ihoru rĩnene nĩ atĩ maĩ maya meitagĩrĩra rũĩ-inĩ rwa Chania, rũrĩa aikari a Majengo matahaga maĩ mao ma kũnyua, kũhũra nguo, na nokuo anake matũnganaga gũthambĩra, amwe ao magĩtega thamaki. Ngĩrora ta rĩu maĩ maya marorete Chania. Chania rĩ, kwĩna kwĩna nyamũ cikaraga ta thamaki, indo rĩu ici ciothe rĩ itingĩ nĩ ũndũ wa maĩ maya mena kĩndũ mena chemical ya caustic. Ko, na kũrĩ na andũ bado marĩ ngurumo marahũthĩra maĩ maya kũhũra, kũnyua na maũndũ mangĩ. Rĩu ikaya rĩao nĩ kũrĩ kambuni ya ũheani wa maĩ matheru kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ya Nyewasco ĩtĩkĩre gwĩtĩka mbu yao ĩmathondekere sewage ĩno. Ngĩribotera Kameme TV kuma itũra rĩa Kĩng'ong'o nĩ taũni-inĩ ya Nyĩrĩ, kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, niĩ njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Thengio muno makiria Wahu wa Ngugi ni undu wa riboti iyo. Tũgũikĩria oro hanini, ndũgagĩthiĩ kũraihu, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria na ciĩgiĩ mathako.